tukaurirwo kwene twirwo ni nie ngukuhete turithiaga na gaitu tutegutunyo niguo gatigwa andu aitu undu ucio tutikuhota kuwikira guku undu ucio tukaimira tene nigetha tucokie dignity yo ya Mugikuyu nigetha Mugikuyu ateke na aheo gitio na o uguo uratwirire tukireki ni uguko tuonie mwerekera na gakari karia tuguthie nako wina makanga wina matereba tondu yo ni sako nene na wina kamagira horera we uhorere ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa tũkaria niĩ ndinaria ũteti ndaria handũ-inĩ ha andũ othe arĩa me ũteti na mũico nĩ ngwenda kũrecognize Wanjiru wa Ndung'u wa Njenga nĩ ũkĩte gũcerera mũciĩ ũcio Maina wa Limuru arutaga wĩra na thirikari ĩno tũraimire Mucendo onake arutaga wĩra na thirikari ĩyo na nĩ matuteithĩrĩirie muno ta gĩkundi gitu gĩa ũteti wa Limuru nĩkĩo tugire twĩ very impartial na acio nĩo ndĩraririkana angĩkorwo nĩ ndakũriganĩrwo na he itemi ũnyitĩte na Stephen Maina wa Njenga arũgamĩte MCA gũkũ nĩ ũkoretwo agĩtũigĩra mbeca ta kamĩtĩ ya Limuru ona ũmaige nĩ twakinyia ngatho icio o twetereire gwĩka ũrĩa tũgeka nĩ ũndũ wa kũgitĩra rũrĩrĩ Mheshimiwa mkuu uka nigetha urecognize MCA aria athure ucoke utwitire Mheshimiwa okay Humana ageriria irugendo-ini endanaga imuri werũ-ini gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania gũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo Humana ageriria irugendo-ini endanaga imuri werũ-ini gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania gũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo Ngai nĩ mwega geithia mũndũ ũcio ũngĩ mũnene wagethio nĩ mkuu mwĩre Mungu wa mkuu ni mkuu nĩ ũndũ wa geni njĩtagwo mkuu na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai na kwenda kwa aikari a Bibilioni makandu MCA wao ndĩ mwana